nĩguo guo andũ magĩthaka na kĩrĩma kĩrĩa rĩ mamenye marathaka na Ngai na Ngai nĩ mwaki ũguo andũ mamenye Ngai arĩ kuo. Mwira uri bicho na muthikiriria karibu sana thine wa Bama City TV kuria twaragia uhoro wa mana tukaria uhoro maundu maria marekeka o muthenya o muthe twina ngatho ni tondu anyu muikaraga thi mugatuthikiriria tukamurehera ageni mukama thikiriria na mugacoka mugatutigira woni wanyu ngai aro murathima na mwike wega na muthenya wo muthi ndi gwitu mucie mukorwaini Nyeri County na ndoka twacemania na muthuri murata kuma muthi twatwika arata na muthuri ndikurehagira maita maingi to ni muthuri uhigirire thini wa maundu maingi muno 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 ni ukuririkana he hindi twari na muthuri wetagwo wa Mbugu Nyamu Mukui Mondo o kuria kundu gwetwo Tucaka na tukiaria uhoro wa maundu maingi tukiaria uhoro wa thamaki ucio ni undu umwe tugicoka tukiuma hau tugicemania na muthuri wetagwo Githinji ona kana twaririe maundu maiganona na muthenya wa muthi gagitika muno ni gucoka gwitu mukorwaini ngacamania na muthuri taroi in fact ni muthenya wa mbere na niguo twarie uhoro wa hinya wa kirima kana magegania maria makoro me kirima ndiyo kana ni wonaga andu makihoya marorete kirima andu ingi ni mugaga ni uchawi kana ni yogo angi ni mugaga maundu maingi muno no ndi na muthuri uhigiriire uhoro wigie kirima kirima iki uigwa gitwo kia Mount Kenya andu ingi ni manathie kuo andu ingi ni manathie kuita magongona angi ni manathie kuhoya na ni turathiite kuona mundu gwitwo wa Ruige Apostle Shiraini ya heanirwo kuria hindi ya muthamaki ugwitwo Uhuru eka igana rimwe koguo kuri kundu andu mathia kuri kigongona gikuo eka igana rimwe cia heanirwo ni muthuri ugwitwo Uhuru na athuthi ni mathia kuita magongona kuo na Kristo ni mathia kuita magongona kuo na muthenya wa muthi ndwakatwari uhoro wa kirima kiu na koguo ni ngwenda gwikaribisha muthuri murata Mr. Gacheru, uhoro waku. Gutire na uru. Uri kwina thayu. Kwa hinya wa Ngai. Niguo. No atuigite na ni atwendete. Na no egutukinyaniria wega ini uyu wake. Niguo niguo. Na no uguo twetereire. Riu na ithu ni twoka. Mzee Gacheru. Na ndagakena ni tondu ndiroi guku gwitu mukorwaini ni kuri andu matigetwo mari na undu mangira andu na mangituika uteithio thiini wa ruriri ruru rwitu rugwitwo rwa Gikuyu na muthenya wa umuthi ndoka turunge uhoro wigie kirima kiri haha Bwana Gacheru kana Mzee Gacheru andu ni manari uhoro wa kirima giki muno na no nyendu tuhutirie uhoro wa magegania makoo me kirima giki andu aingi matakoragwo moi ini kio kirima kiria tigia guthakirwo ni andu nä kärema kä a ngai å rä a wombire indo ciothe irä thä inä wa thä na kä rä ma kä u no kå rä bå rå ri å ngä å rä na kå u thä inä wa kä o o kä rä ma gä kä na kä rä andå na indo ciao ng'ombere nginya mbå ri arä a marä na kå u na akorwo rä u nä ta mathani ta macio marä marä na Musa gå tirä andå må ndå ona å rä kå ngä kuhä rä ria kana akinye handå hau tiga må ndå mwamå re nä Ngai no ti athia amarute athiä namo tondå no ekå merio nä kä rä ma kä u ngä athamagia kanua thä yahingå ka indo ciothe iria igå korwo irä hau ĩria ä yo gä kameria ciothe na no kä o nginya ndege ndä ngä thiä ra igå rå rä a kä o kana ekuhä rä rie raini icio harä harä a må haka o rä ä ngä kuhä rä ria no kå merie meragi o nayo rä guo guo nä kä rä ma kä a magegania thä inä wa thä yothe na bå rå ri å rä a ngai arathimä ire gä kå yå na må mbi må ciari witå nä bå rå ri å yå na nä guo kanani gå tirä kanani ä ngä kanani nä ä no rä u andå
magitige gutakaga na kirima kiria eh ona mona magithie mahoya andu aya mathiaga mathiaga kuhoya ngai uria wombire indo ciothe niguo cionekaga thiini wa thi ni ciumbe ciake eh oguo ti kirima kia gutakirwo na ti kirima gia guthio ni mundu uri na thahu kana we thahitie ndangä inoka nä egåthiä kåmerio nä kä o å guo nä kä rä ma å gwati he handå wagweta atä rä rä mzee gacerå å horo wa mathani marä a marä na musa hihi he må ndå wanathiä kuo gå caria mathani macio kå menya å horo wamo akaga gå coka kana gwathiri atäkaå ndå nä guo andå mamenye tondå he ndeto ciaragio mzee gacerå njä tä kä ria tu he ndeto ciaragio må no atä kä rä ma kä u mathani nä kuo makoragwo angä makauga atä rä icio no ng'ano andå mathondeka ä twa tweragwo atä rä å horo wa marimå manyakondo harä rä u kå rä må ndå wanathiä gå caria mathani maya nä harä må ndå å mwe warä ihinda-inä rä a mbara ya mau mau ä gä tia bå rå ri å yå general å rä a wetagwo general cui general cui ä nä oä kaine må no nä amå rirwo nä ngai marä gä thaka tondå nä we watongoragia ita rä ake nä etä kä ririo nä ngai na agä thiä nginya harä mathani macio na akä mona na akä oya akä nyita na moko make arå gama onire nduma atarä ona akä rigwo nä kwä kumä ra na nä kwaingä rä ire na egå thiä atä a akä ona rä kä ndä macokie haha thä nä one å rä a gå gå thiä akä macokie hau thä arå gama akä ona å theri na akä ona kå rä a kå ingä rä ire na å rä a gå kä te akä å ria we mwene kaä kå rathiä atä a akä gä o nä nganja rä ngä agä cokera kå moya rä ngä akä moya arå gama akä ona å ro å rä a kuonete nduma agä kä ona rä u rä no njokirie å ro mathani harä a marä nyumä re thiä njoke na gä thaka aiga mathani thä rä no å therionire na agä coka na gä thaka ona mbondigandi yake ndamwä rire kå rä å ndå to ciona mathiä monana na mbondigandi yake na ndamwä rire no mbara yarä kia gå thira na kwanä rä rwo mbara nä yathira andå rä u maumä rä arä a marä gä thaka macokie mä cinga wä yathi nä waheanwo rä nä ho eragä ra mbondigandi yake ä nä wä rä rä a twarä kå rä a nä ndathire na ngä ona mathani na ndoya ngä ona nduma ngä iga thä ngä oya rä ngä ngä ona nduma ngä kä matiganä ria rä u kuma hau rä nake mbondigandi akä må ria na wagire kå nyonia nä kä nake mbondigandi agä gä cokerio nä we ndingä ahotire gå kwä ra nä å ndå wa kä mako kä rä a ndarä na ndarä nakä o no thutha å cio rä mbondigandi nä eciririe athiagä re mathani o kä rä ma-inä kä rä ma kä u nä å ndå wa mbeca iria akä heagwo mamirioni ma mbeca rä u nä wagä thiä kå igua macoka gå thiä kå gä ra mbondigandi yathire ä kä merio nä kä rä ma rä u akoragwo arä kå u mbarabu-inä rä u nä ihiga rä a mbarabu rä u haia na nä gå gå coka hihi hathiä må ndå å ngä nake å gwä ciria å gå caria mathani maya gå tirä å kuhagä rä ria kå u ona nyamå ndä ngä kuhä rä ria hau iria irä kå u aca nä handå hagitä re biå nä andå magitagä ra nä andå mamenyagä rä ra nä nyamå ä nä thigari cia ngai
bodyguard cia ngai iria igite hau nyamu ya thi yumete thi nginya iguru na wathi no kanua ya thamagia wathi utonyete kanua gakomeria riu neke magikire magegania na nikio bururi uyu ukoragwo kende kana ni nduriri cingeji njeru uria mangiona bururi uyu moke maikare okay no ni igai na kirathimo gia gikuyu na mumbi nio marathimiirwo to nio moyo uhoro wa ngai na nio maikaranagia na ngai niguo kuri Rĩu ũguo nĩ andũ mahoe na hinya mũno ngai amongerere mĩaka amakinyanĩrie ũthamaki-inĩ wake ũrĩa ũtarĩ woneka thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa andũ mahenanagia atĩ ngai nĩ mũndũ mwerũ nĩ mũthũngũ ĩĩ nĩguo gũtuĩkaga ngai nĩ mũndũ mũirũ ta izuguo guo ni muirubio ko go toira go ona ginya bisa ine ga kishorwo mweru mithembe wa mariamu na ngai ni mudongo na ni mudu mweru bio no ngai ni mudu muiru niguo guo atoma korwo moyi uguo ngai ni mundu muiru ci otoguo tuhana he handu ahutia bwana gaceru na ni handu hega muno tuhutiria andu aya aitu matwiroragira gukuhi na kuraya uhoro wa thamaki gutuikaga atiriri na no wega ununge ngikorwo ni nguma nja ya uhoro indo ici ciothe ikoragwo ikigitirwo kirima-inĩ ri ikoragwo cietereire muthamaki uria ugoka indo icio ngai neanwo irehe mathiri ni kwendete tutithiaga na mbere indo icio rĩu igakĩneanwo kũringana na ihinda rĩu rĩake rĩakinya rĩa gũka rĩu kuoya andũ ake arĩa rĩu magakorwo rĩu ecagũrĩire na acio nĩo magakorwo marĩ ene indo irĩkũ indo icio rĩu no andũ metereire mahinda marĩa mwene oĩ tondũ gũtirĩ kĩũmbe orona kĩrĩkwo na kĩmwe kĩũĩ mũthenya wake nĩ ũrĩkũ nowe wiki ũĩ ndũngĩmenya nĩ rũciũ kana nĩ oke kana nĩ mũthenya ũrĩkũ nowe wiki ũĩ nĩguo harĩ ndeto irathiĩ na mbere mzee gaceru ũhoro wĩgiĩ mũthamaki na ndeto ĩyo no nyende ũmĩhutie ũhoro wa he mũthamaki ũroka na ndeto icio nĩ ciarĩtio mũno gwatuĩka nĩkĩo kwĩna mbara mabũrũri no mokanĩrĩire kwĩna mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere ndeto ĩyo yothe nĩ ĩratwana na ũthamaki ũyũ twetagĩrĩra ũke wa thayũ ũndũ ũcio wothe ũkuganĩte nĩ raini ĩmwe tondũ nake mũthamaki ũrĩa wa ngai ũgũka ndegwatha kĩnya iki egwatha thĩ yothe na nĩkĩo kuona kũrĩ na ũritũ ũyũ wa mũcukosuko thĩinĩ wa thĩ yothe na ũcio rĩu arĩkia ihinda rĩake gũkinya ngai amũra ũcio agatha thĩ ĩrĩ yothe mũthamaki ũyũ wa ngai tondũ nĩ ngai ũrĩ nake andũ aingĩ gũtirĩ moĩ nĩ atĩ yakũrekĩka thĩinĩ wa thĩ no ngai wiki nĩwe ũĩ na nĩwe ũrĩ na andũ ake arĩa amũrĩte ona angĩ amwe magakorwo ho matiĩ ũĩ angĩ anyitwo nĩ ũndũ ũcio akarĩrĩra hau kĩndũ kiumia kĩgima agirĩkaga nĩ ũritũ ũcio agakorwo ahetwo no ngai agagĩkorwo arĩ na hinya wa ngai koguo tũthiĩ na mbere na gweterera mũthamaki ũyũ ũratuĩka nĩ aroka yetererwo tu na andũ matige gũteng'era no arĩ ho mũthamaki arĩ ho arĩ ho na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gweterera
miakeria mothani akurathimite nayo ne nguria kiuria giketu niki wona takire agikwe wikigitu ikuyu gikuyu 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 kendo kire agikorago gikire andu aria ngi muno ni ukoroku na kwenda gwitungiria na kuhahama kundu ta bururi atuike ni wake akorwo ni ithaka ta icio akoyaga kundu kuma ta guku kinya ta Naikuru ukaigua kiu ni githaka kia ng'ania agathiä kå rä a kångä akauga na kä o gä kä no kä a ng'ania na kå rä arä a ciana cia andå arä a makuirä ire gä thaka makä å rå ä rä ra njiarwo ciao itirä ona handå ha kå rä ma na matå raga mongoekaga na matå raga marä magia na ithe akuirä ire gä thaka kä rä kå kä u na araraga nja akiurä rwo nä mbura na heho na agaikarania na nyamå nake ngai akä rathima nyamå agä ciguithania na andå arä kå itingä oranirie na andå acio ona nyamå nyingä nä iria ciamateithagä rä ria gå kä te ita rä a må thongo ta njogu mä rå thi ingä aiguire thigari cia må thångå nä cioka na thångå tondå nä methambä te na ndawa na mathabuni na maguta ciaigua må ruki å cio ona nä cio ciamenyithagia andå arui a mbara marä gä thaka kå rä na å gwati kå rä thå rä u ona njogu ta icio ciathiaga rä u ikamateithĩrĩria nginya kå rũa nao å konaga eraingä ra kå rä thigari ä kanyite kamahurunjania na kå makinyanga nao rä u makambä rä ria rä u nao gå thiä mamahå rä te makä oyaga mä cinga yao na indo iria marä nacio nao makagä a na hinya å guo nginya nyamå cia gä thaka itioranagia na andå acio nä maiguithanä tio na no ciateithä rä irie andå acio nginya ona acio kå rå a rä u å koroku nä guo å kä rä må ingä gä kå yå inä gä kå yå inä na ningä å ragani å yå wa gå ita thakame na nä ngirie nä ngananie kuma kä ambä rä ria kå ragaga ciana kana andå agima gå thiaga gå thĩnja kå ruta thakame gå ita thakame ya å tå hå na kå maruta magongona na harä mbũri iria ciĩrirwo irä rutagä ra igongona ngai må gatigana na mbũri må gacoka kå rä ciũmbe cia andå rä u å guo mbara ä yo no må haka ĩkahå ra andå na kå manyarira nä guo kå rä rä u andå no matigire mä tugo ä yo ya kå ragana hobio hobio kå raga ciana kå rutaga andå arä a angä magongona macoke å ndå irenä ngai nä agå kena nä guo nä guo na marute magongona marä a magä rä ire magå kenia ngai mbå ri korwo no ng'ombe marute nä guo he handå wa gweta na nä ndaigua kä ndå kä a bata må no na nä ngå ngå ria kä ria andå arä a marå ire wä yathi rä tå metaga mau mau kå ringana na woni waku rä andå acio nona ta mateithä kire na nä matigire kä rumi thä inä wa andå aya marä kagia kå rå ä ra bå rå ri marä gä thaka mau mau ä tongoretio nä mathenge wa mä rå gä stanery mathenge wa mä rå gä na ndendani kä mathi nä o marä top nä o marä anene aita rä othe rä a bå rå ri wa kenya
andå acio må ndå angä akuire atigaga aria mä gambo akera arä angä arui må tikanatige kå råa må thiä na mbere na kå råa å cio nä ehera na nä atiga kä rumi andå acio nä marä na ciana na atimia ciana icio nginya rä u itå raga ciongoekaga na nä wathä ni aingä cia mau mau cia mau mau okay. Na thä inä wa andå acio no wonire erä kana atatå kana å mwe thä inä wa andå acio marä gä thaka na mbara ä yo yakä rå irwo mä aka ikå mi na ena tondå gå gä taragwo å tukå na må thenya tondå ndarä ndagä ka ciake atangä korwo nä thå ya må thå ngå na thigari ciake rä u aikaraga ehå gä te må thenya arä mbara-inä å tukå arä o mbara-inä nä mä aka ikå mi na ena yarå irwo na harä a mbara yokire gå thirä ra rä må thå ngå nä ahå rirwo biå wega na akä hotwo na agä torio nä maumau to maumau yarä na å ritå må ingä wa indo cia mbara na harä a må thå ngå ahoteirwo biå rä mbara akä ona nä ya må rema na nä atorio rä nä mathenge Stanley mathenge wa mä rå gä athiä kå hå ra na ibaca agä thiä akiuga na ibaca marigicä ria thigari ciothe njirå cige mä cinga thä na cioe moko na igå rå maikare kandå makä igua nä arigicä rie thigari noguo ciekire ikeiga mä cinga thä thigari cia andå airå igä ikara kandå ciaikara kandå rä mau mau ä kä ingä ra thä iniä yoragire athå ngå atheri tu kinya må thå ngå å rä a warä må nene jenerå wao akä å ragwo na arä kia kå ragwo rå hiå rwake rwa mbara rwa jenerå na kabuti gake Stanley mathenge makä oya na thigari ciake na magä kua mä cinga yothe ä rä a yarä kå ndå kå rikå na må cinga å mwe waikaraga tarä thaa å thondeketwo na njata wa kå ratha ndege ona ä rä mairå cigana makä å kua andå aya airwo marä thigari cia ngeretha nä o makuithirio indo irä kå indo icio makä ciroria kä rä ma-inä kä rä nyaga rä u ndå nä anyite hamwe rä u marä mateka nä o makuithirio indo icio thigari ikä rwo ciå ke na kä rä ma nake mathenge Stanley mathenge wa mä rå gä agä ikå rå ka agä å ka Nairobi oka Nairobi rä rä u oke onane na athuri arä a anene akä a mau mau nä makä å kaine kå ringana na å rä a makä bangä te thirikari mathenge Stanley mathenge marä na bodigadi yake etagwo Mwangi Macharubu mokire kwa må thuri ti maina rä u baba kå rä a rä u baba arä
magigioka nileo magitukorire ndio dali na kindu miaka 20 rĩrĩa marĩkirie gũka nĩ manengerire mũtheti maina kabuti karĩa kanjenũrũ ũrĩa na rũhiũ rũrĩa makĩmwĩra we nĩwe njenũrũ ya andũ airũ nyĩta indo ici rĩu kumanagia hau rĩ nĩho rĩu Stanley Mathenge wa Mĩrũgĩ erire mũthee wakwa na mũndũ ũyũ nĩ ũkane agakorwo arĩ bodyguard yakwa rĩu niĩ rĩu nĩ baba orerwo rĩu nĩ wagĩthiĩ kũiguga agĩkiuga ona tũgathiĩra kwanyu mũkũrũ-inĩ ngĩcoka Kĩrĩnyaga na nĩ ngahĩtũkĩra kũu na nĩ mũkaigua rũgano rwa ũrĩa ndakinya mũkũrũ-inĩ gũgakorwo kũhuana rĩu ona marithathi ndarutĩte harĩa ndarutaga wĩra ngereci ya Karathing'a ndamũrehere agĩkena mũno no kakinya mũkũrũ-inĩ nĩ ahũrire rithathi ĩyo ĩmwe gũtirĩ mũndũ waumĩrire mũkũrũ-inĩ yothe gũkũ guothe mũkũrũ-inĩ gũtirĩ mũndũ waumĩrire mũthigari kana ũ kana kĩ nĩ mũrurumo wa nyamũ ĩyo rĩu kumanagia na hau nĩho rĩu twa kĩnyitanĩire jointi na hau nĩho naho Kĩambu tondũ nĩ maregete kũruta na kĩao rĩ maungane na Mũrang'a na Nyĩrĩ na Mĩrũ rĩ makĩona kweri andũ mau mau nĩ cindire mũthũngũ magĩikara thĩ makĩra na rĩu rĩ tũkerwo atĩa kana tũkauga atĩa na tũrĩ a Gĩkũyũ na aya nĩ andũ aitũ nĩho metĩkĩrire kũruta anake ao matukanio na Mũrang'a na Nyĩrĩ na Mĩrũ nĩguo moke magaĩrwo ikosi-inĩ icio cia mau mau tio mbirarũ rĩu nĩ metĩkĩrire kũruta andũ gĩkosi kĩa mbere makĩruta andũ 4,000 magĩtukanio na andũ ana gũkũ Mũrang'a na Nyĩrĩ nĩguo moke magayanio rĩu ita-inĩ ĩkuongerera thigari hinya tiribo nayo ya kerĩ nao makĩruta nĩngĩ o andũ 4,000 rĩu thĩinĩ wa ngurubu icio nĩho rĩu Kĩambu yakĩrĩkirie kũingĩrĩra thĩinĩ wake wa gũteithĩrĩria rĩu mbara mbara no mbere nĩ maregete makahuana rĩu mekũgarũrũka matuĩke rĩu ahũri ya Gĩkũyũ wao mahomungati no rĩrĩa maiguire mbara ũrĩa ĩrũĩtwo na ũrĩa ĩkinyĩte na mũthũngũ rĩu nĩ mũtorie nĩho metĩkĩrire rĩu kũnyitana na andũ ao na magĩtĩkĩra kũruta na kĩao magĩkĩnyitanĩra rĩu nĩ tũgĩkĩonete maingĩ no tũgakirĩrĩria na koguo mau mau rĩ aya mathiĩ mũtitũ rĩ na nginya tondũ mau mau aingĩ nĩ makuire rĩu ciana cia mau mau nĩ igĩtũraga imwe itiateithĩkire itiateithĩkire tondũ njiguaga andũ arĩa mateithĩkire nĩ ngati no nginya rĩu no marĩ itĩ-inĩ icio nene nĩ ũndũ ona andũ arĩa maumĩrire gĩthaka macokia mĩcinga ngurubu ya Mbaimungĩ ya Mwariama na arĩa angĩ macokire kũragithio no acia nene tondũ mĩcinga nĩ magĩcokirie marĩ moko matheri rĩ
mato meiro battalion ni 7 battalion ni eno ya rangata magige korwo kuri ya maikarite githakaini makinino mari yothe ndiwe yo ni ongato eria andu acio machokeiria andu acio ndiwo na aria makiri na natimia na ciana matigite muciri ithei tigituraga thina to matia thomire na gutire mundu wonire kindu matuire mongo gekaga naguo riu nake ngai ri tondu ni ngai ri nwe kurugamirira andu acio athini acio na ciana icio nwe kumarugamirira naguo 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 tukirikia ri riu twina bururi witu wa Kenya na bururi witu no turakiona uria uragariura na njira nguhe muno urona bururi witu tuthiite atia bururi ni ugoka wagirite ihinda riu ria kuhiriria ria kinya ria ngai na akirehe andu ake bururi ni ugucoka urugame o ta uria watuuraga hindi ya magu na maguka na maithe maitu ni ukurugama tondu ni ngai uri ho na ndagatiganiria andu ake ithuĩ ithuerĩ nĩ ithuĩ twagaĩirwo gũkũ we rĩu arĩ mwena ũyũ nginya kwanyu ĩgũthiĩ ũguo nginya mĩrũ niĩ na nĩ ndĩ mwena ũyũ ũgũthiĩ ũguo nginya na Nairobi nĩ wĩra ũyũ karĩ wĩra ũrĩkũ mũbutaga njũrie tu nĩkĩ mwagaĩrwo rĩu nĩ ti bũrũri okay bũrũri ũrĩa ũikarĩte rĩu ũyũ akĩrirwo andũ othe arĩa mangĩkorwo marĩ a mwena ũyũ mende gũka kũmwona we nĩwe ũrĩkoragwo ũrĩ nao nĩ ndanyita magĩgũkora rĩ ũgathiĩ ũgakĩmatwara harĩa mũkoragwo mũrĩ nawe ũrĩ gacerũ rĩ nawe mwena ũyũ gũthiĩ ũguo nginya mwena wa Murang'a na Nairobi rĩ ũrĩa wothe ũngĩkorwo akĩenda gũka kuona andũ aya rĩ no mũhaka nake agokĩra raini yaku raini yaku yes ithe ndũiguire ndakwĩra harĩ mũthuri ũrĩa watigĩirwo indo icio wacira rĩu no agathiĩ akario nake nake ũyũ ndungata ya ngai augire mũndũ ũrĩa ũtagakorwo arĩ handũ haha ihinda-inĩ rĩu rĩrĩ agĩcoka gũka akĩenda gũka kũingĩra ũndũ-inĩ ũyũ akarutaga ndegwa na ndũrũme na gĩtumbĩ kĩa ũkĩ rĩu nĩkĩo ona rĩu haha rĩu tũgayanĩtio mĩthemba ĩrĩkũ ĩyo rĩu wacira nĩ tũgĩkoragwo nake wauga harĩ indo anengerirwo nĩ atigĩirwo mũthĩgi nocio rĩu nĩ mũndũ waragia na ngai na nowe wa controlaga nginya Kenyatta ndungata ĩyo na mũtumia ũcio ona hĩndĩ ya wĩyathi Kenyatta akĩwĩtia rĩ rĩrĩa ahĩtagwo nĩ athũngũ oragwo rĩ oka rĩu na mĩena ya nja gũcera rĩ amenya njĩra ti njega rĩ nĩ athiaga mũciĩ kwa mũtumia ũcio ngari ndereba akerwo weka atĩa wethiĩ Kenyatta agathiĩ kwa ndungata ĩyo akarara kuo mũthenya ũyũ ũngĩ akaingĩra ngari cia makara rori agathiĩ na rori ngari yake nayo yathiĩ yonekana nĩ yũkĩte hĩndĩ ĩyo ya thũngũ ĩkarathwo kũgũrũ rĩu ti Kenyatta marakĩenda kũnina ndereba akĩrũgama rĩ magĩkinya ho nĩguo makĩrute Kenyatta rĩ makona no ndereba arĩ wiki akorio Kenyatta arĩ ha hĩhĩ Kenyatta nĩ athire ona arĩ Nairobi na nĩ waigua kũrĩa rĩ arĩ gũkũ Nyĩrĩ kwa ndungata icio rĩu magĩthiaga mũthako ũcio tondũ Kenyatta nĩ aragĩrio nĩ ngai no Kenyatta nĩ mathanie kĩrĩa atĩa ahĩngĩcanithirie na akĩmakararia na akĩmarega
uria ritwo nikio ngai amweheririe na ihenya haya aha ishuru didaigwa icio akire ngoro wa atwikire mukihagithie kuga harambe mari Mombasa ni ngai akararitie ni akikararia maundu mari amothe ritwo na agicoka akiiga andu aria othe kandu aria eritwo ndeto icio kana tå ciarie na njä ra ya å tambåråku no njä ra yo raiharaihu tondå ndaigua he maå ndå rä u nake wacira rä nä tå rä må caria na nowe rä tuonereria rä ria njä ra ya gå thiä kuona wacira tondå nake ndä na maharä a kaå ndå angä ra andå maigue na mamenye koguo nä twakena Bwana Gacero na Ngai arokora thima na akuhe mĩaka mĩingĩ mũno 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 na otoguo uga ona ithuĩ twetereire mũthenya ũcio kinye rĩrĩa mũthamaki arĩ ũka maũndũ mothe magĩrĩre na kĩhoto kĩoneke kũndũ kũrĩa Ngai angĩenda kĩhoto kĩoneke na nĩguo tũtũre tũkĩrĩ arathima koguo mwĩroreri witũ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gacero kana Mzee Gacero na nĩtwakena nĩ wagwĩtwo mũkũrũ-inĩ na nĩ tũrĩ arangagia noiguo nginya he handũ ahutia ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Kenyatta mũtongoria ũrĩa warĩ wa mbere wa bũrũri ũyũ atĩ nĩ akararirie rä u tå rä gä ka Bwana Gacero atwä re atä ka Mzee Gacero atwä re atä rä rä nä kä kä akararirie tå coke tume hau tå rä thiä kwä må ndå gwä twa wa cira tå menya indo ici anengerirwo rä nä atä a gå thiaga nambe koguo nä tå gå thiä nambere na kä rä ra gä kä tondå å ndå å mwe twä nä atä rä rä hä ndä ä rä a tå kå menya njä ra ya ma ä yo noyo ä ngä hota gå tå teithia koguo ngai aro må rathima na mwä ke wega å ngä korwo no wende kwarä ria Mzee Gacero namba yakwa ä hau tondå athuria nä tå maheaga gä tä o tå tiendaga gå tiga tå kä anä ka namba ciao gå kå guo aca koguo ngenda kå cemania kana kwaria nake aria na namba ä yo yakwa hau na nä å kå må kinya koguo ngai aromå rathima na mwä ke wega nä wega nä ngatho